Thikũ 16 bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene na kambĩini cia Jubilee nĩ inyitĩte thing'a guothe bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩno gĩkundi kĩa Uhuruto Express gĩkĩamba hama kaunti-inĩ ya Bomet ĩrĩa nĩ gĩtũmĩro gĩa kĩũteti kĩa ũmwe wa atongoria a ngwatanĩro ya NASA Gavana Isaac Ruto ũrĩa ũrĩ na ũcindani mũnene wa gũtetera gĩturwa gĩake kuma kwĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Speaker Joyce Laboso. Uhuru Ruto ndani ndani. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩ ũndũ wa igeria rĩake rĩa kũhũthĩra magoti gũtĩria gĩthurano kĩnene. Morĩtie Raila eyeherie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi angĩkorwo ndeharĩrĩirie nĩ ũndũ wa gĩthurano. Koti iliamua kwamba lazima kura ipikwe na watu hapa Bomet, sisi tuko tayari kupiga kura siku hiyo tarehe 8, ama si kweli eh? Kwa hivyo wale watu ambao watu wa vitandawili ambao hawako tayari, sisi tuambie, sisi tuko tayari tupige kura, tuchukue tena serikali miaka 5 ndio tulete maendeleo hapa nyumbani, si ndio? Oho nĩ magathĩrĩirie thirikari ya Jubilee nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii na mbere ĩrĩa yambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ĩtarĩ na mũthutũkanio. Mswahili alisema asiye na macho haambiwi tazama. Mauna watoke? Mnaona kazi ya Jubilee ama hamuoni? Mnataka kazi ya Jubilee ya Uhuru Ruto iendelee ama mnataka story na vitendawili? Atongoria a gĩkundi gĩkĩ kĩa Uhuruto Express marĩtie hĩndĩ ya icera rĩa kũmatha kura icigo-inĩ cia Mulot, Longisa, Youth Farmers, Bomet Town, Silibwet, Kapkoros, Mogogosiek na Boito thĩinĩ wa kaunti ya Bomet. Ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩkũmatha kura kaunti-inĩ ya Nandi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.